Wonjoria harĩ biacara nene kana nini nĩ ũndũ ũkoragwo ũrũgamĩrĩire ya Kenya aingĩ, o mũndũ akĩruta biacara ciake nĩguo mũthia eyonere agũri na emathĩre ũboco wa o mũthenya. Wonjoria harĩ biacara nene kana nini nĩ ũndũ ũkoragwo ũrũgamĩrĩire ya Kenya aingĩ, o mũndũ akĩruta biacara ciake nĩguo mũthia eyonere agũri na emathĩre ũboco wake wa o mũthenya. Nĩguo kũhũthia thogora ya indo itiganĩte, rĩu mĩtambo ĩtiganĩte nĩ thugundĩtwo ĩrĩa ĩrahũthĩka kũhũthia wendia na ũgũri wa indo ici. Application ya Wezesha Infinity arĩmwe ya mĩtambo ĩrĩa thugundĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ ya kwendia na kũgũra. Tũrenda kũhotithia andũ anini, especially andũ arĩa me icagi-inĩ, taũni nini, ona a biacara nini gũkũ Nairobi, mũndũ akahota kũgũra na kwendia. Wona wendia, akaunti ĩrĩa ũkwendia nayo ũgũcoka ũgũre nayo. Koguo no imagine mũndũ e gĩcagi-inĩ ũkwendia mbũri rũcinĩ, ũkarĩhĩrwo akaunti ĩyo na ũkagũra mũtu hwaĩ-inĩ kana ũkagũrĩra ciana school uniform. Kũringana na mũthondeki wa mũtambo ũyũ wa Werũ Ngocorai, rĩu nginyagia arĩa marĩ icagi-inĩ nĩ maragunĩka na mũtambo ũyũ na njĩra nene. Onakorwo nĩ mũndũ wa bodaboda watũmwo kana mũndũ wa matatũ kana mũndũ ũrĩa watũmwo kũrehe indo, ũkũmuonia QR code, amĩskani na thimũ yake, ĩrute rĩtwa rĩaku. Wona yaruta rĩtwa rĩaku nĩ confirm atĩ we nĩwe mwene ũragũrĩte indo icio. Thutha wa mathaa ta merĩ nginya mathaa matano kũringana na nĩkĩ kĩendio, mbia cikũrekererio kuma akaunti-inĩ itũ nginya akaunti-inĩ ya mwendia kũgerera M-Pesa. Werũ ũgatarĩria njĩra hũthũ ya kwĩgĩra na mũtambo ũyũ. O install ũrĩa ũcoka kũiria ingĩ, wona wa install nĩ gũkwĩra o set location, tũramenya nĩ renda ũmenye harĩa ũrĩ nĩgetha tũkamenya harĩa indo cikũrehwo wagũra kana harĩa indo ciragũrwo kuma. Koguo ũmĩhe rũtha rwa kũingĩra rwa kũmenya harĩa ũrĩ ta location, ucoke register account. Akenya makĩria arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa Jua Kali makarutĩrwo rĩtana rĩa kũhĩmbĩria mũbango ũyũ nĩguo kwandandũra wendia wao. Informal sector, mũndũ wa Jua Kali nĩ gũthondeka thaburia yake, no tuge for example mũndũ wĩ Karen nĩ ekũremwo nĩ gũthiĩ Jua Kali kũgũra, no wona wamĩkĩra haha Wezesha, mũndũ wothe ũrĩa bũrũri nĩ ekũgũra, nĩ ũkũhota kwendia na bei ĩrĩa yagĩrĩire makĩria, tondũ nĩ ũkuona andũ arĩa mũracindana nao marendia bei ihana atĩ. Koguo nĩ ũkũhota kũigithia bei yaku kana wongerere, tondũ rĩngĩ nĩ ũkuona ũrendia kĩndũ raithi no gĩkĩndũ kĩu na gũtirĩ na agũri matiũĩ na kĩndũ kĩu. Mũgũri wa indo akoneka gũkorwo agitĩirwo kumana na kũũra kwa mbeca ciake. Mwendia na mũgũri matiracenjania mbeca. Koguo wona wagũra wĩ mwendia, ũkũrĩha system platform itũ ya Wezesha. Platform ĩtĩkĩre mbia ciaku, mbia tũkũnyitĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa indo iria wagũra cirĩgũkinyĩra. Koguo wona wagũra tũgũtũmĩra mũgũri order, tũmwĩre he mũndũ wagũra kĩndũ gĩaku, mũndũ nĩ agũra gathimũ gaku mũkinyĩrie. No tũkũmũhe ona rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũikaraga. Tũtikũmũhe namba yaku ya thimũ, mũtiracenjania namba cia thimũ. Angĩkorwo nĩ mũkũbatara kwaranĩria, mũranĩrio hau thĩinĩ wa app. Ũgũri na njĩra ici cia kĩrĩu ũkagwĩtwo gũkorwo ũrĩ na ũhũthũ mũnene, gũkũ ũkĩnyihia thogora wa ũgũri. Thoko ĩrĩa ĩ hakuhĩ na gwitũ, mũndũ angĩenda gũthiĩ, ũhũthagĩra ciringi 100 gũthiĩ na ciringi 100 gũcoka na bodaboda. Kwa mau nĩ magana merĩ. Ũcoke rĩngĩ ũhũthĩre ta mathaa merĩ kana matatũ kũgũra, na niĩ nĩ thiĩte kũgũra thoko-inĩ rĩrĩa ndarĩ gĩcagi. No thiaga rĩngĩ ũkagũra okorwo nĩ wagũra mũtu haha, nĩ wenda gũthiĩ kũgũra kĩndũ kĩngĩ harĩa. Koguo gũtinda ũkuĩte indo icio thoko, angĩkorwo nĩ kũraura no gũthiĩ na mbere na kũgũra. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.